Nyarege iha iratu iria ndakugurira uranjira ni irakunyita tucicokie. Nego citokeria undukire na cirathigana wega dadi. Ni githe tikidia kwiririe uguo. Ugacokia tatari uguo. Ona umuthi no ricokie. Nugo tara ndicithambie. Ucithambie kawacirutire kotonini. Akiricio koretwo ngikira kotonaga. Atiriri wekire iratu ndiracokia. Kaina thina kawale haka cia kidadi. Ti uguo tatia kwenda kwaria urui. Ndori atiriri we ndwamenya iratu icio ikindu gigicokia gutiikiragwo. Nindikioe basi na ndwakinjirire. Ai riu tugucoke ni ikuoywo. No unjirire. Urekira ciaki. Riu ndirikana maguru mathenya ona nawe ungurire o kiratu kimwe. Ndina kiratu kimwe takanua. Giku kidogo kugitia kikundu kiri. Riu mundu zaigua fujo ni gwitikira kuya kiratu kiu. Ni kida dikoto maundu uria mekagwo. Ndagithambia wega ndakianika wega njoke ndigicokie kotonini yakio akamenyera ku. Gigakioneka ni githeru. Kugu tugicokie na giko. Ndoiga atiri gigakioneka ni guthambi githambitio. Kugu tugikira tukindeithiririe. Pugu gitira kuhinya muno. Kiradia twara kundi ono ngira hara mbere twara twaku guturikia kiratu kira hara mbere. No gathi na mbere gugikira ngikwira ndenda tugicokie. Nindo ni wamba akirogo na tondu twakineire kira tege ni gwikira ngituga atiriri. Ni ni tikata ni ndikiri mwana na we munene. Ti munene uga ndi thoguo. No kiri thoguo. Ni undu uga ndi baba. No baba. Ni nie. Tiguo. Ni uga arafu. Ndukira kiki tuke wa ngari. Tuwe ndaguragira. Ona baba akirigite kwe kiratu. No riu ndakona mbia kungira. Ona riu ninge ndagukuria akuhitukire ku. Reke tombe kitwari horo kiratu ndukanjie kundehera kiria mutuhui kuhaa. Tugicokie ri nini kwaria nake basi we waremwo. Ni ndire mwana ne muno kwarite we hote kwari na to we wiu. Niru korode thinyarige ko ndirahitie. Aha. Kodira bingi tungakihekana. Heana no kodori bia Ngai nigukuhe. Ndiamba kuheana ni junior kuhe no ndikomba kuheana. Dadi ndurute kuheana oi. Ndirarega no ni bia itari. We banga nigukinjira.